Itura-ini ria Thigio mwena wa Marmanet nikuo turakora family ino na wa mirorori haraihu mothiu mao matironeka mari ona gikeno ona hanini. Family ino ni mogatagati-ini ka ethari ngui aingi aria makoragwo magikara muturire wa thina na mitangiko maingi kumana na moritu matiganite. Wangui uria ni mwana wa gatatu gatagati-ini ga ciana 8 aroiga kumana na uki uria magumeire akoretwo agithoma na gutangika kuingi nginyagia kurikia kirathi gia form 4. De primary ni mamwandeithagia ndathi ngitwo secondary ndatitwo cukuru njega no ni tondu wa kwaga uhoti ngiamba gucokera no atuire akinjita gwake akindwara cukuru yariho afu akithamiria ingi public etagwo Bishop Louis hakuni kuthomeire. Na thutha wa kurikia kirathi gia form 4 Wangui aroiga makoretwo magitungumane na njira ciothe niguo mone bithi ende mbeca iria monaga itaiganaga undu uria uthiaga na mbere na kuinamia ngoro ciao. Ni thiete ibarua nyingi twina mam tukathigeria gucokaniriria mbia sana ngibarua. Wangui aratariria ati kiroto giake ni guthoma niguo ahote guteithiriria aikari hamwe na ciana iria ingi iri na mathina ta maya mwena uyu agitariria ati ni agire mbeca cia kuingira university ya Githii akiuga ona thutha wa kuheo mweke uyu rita ria keri ndari na mwihoko ona hanini kuona aciari ake matire na uhoti wa kumuthomithia na riu mweke uyu waya kuheo mundu ungi. Gitwa Kisii University wikapiwa mathematics ndarithie mweri wa kanana date 31 no bia shikiaga fiu ruge bido jikare mushe marahe second chance die date 2 February. Kuringana na nyina wa mwiritu uyu Damaris Wanjiru aroiga atuire na maithori maingi ogwakia kuona mwari akiruta mawira ugwati na maminoga akigeria kwihatura mathina-ini maria mamagumeire na kuona thauti yake ni irikitie kura wira wake uraheanwo ni gicero wa Warui uria ni muikari hamwe na mwarimu wa Wangui. Ni mwiritu rari mwega discipline wise ona githomo gwiciria index yake ari 0 something ndakinyete 10 uguo ni andu aria maperformaga wega by then. Arikia thukuru ni etirwo cukuru na agicoka ngiigua ndathire cukuru iria etitwo no acokire guthomera Nyahururu kundu kwari kwa relative na no ngiiguaga report ngaigua arathoma on off kuri hindi ari cukuru ngamwona guku ngamuria niki kerwo ihi tukite guku ni undu bithi ni irambira gukwama ni kumana na ndeto ino marahoya uteithio kuma kuri thirikari hamwe na andu a wendi mwega metikire guteithiriria mwiritu uyu guthoma na ungienda gukinyia uteithio waku no uhuthire namba 0713 809 193 ritwa ni Damaris Wanjiru wa Disho. Ni ingienda korwo no kugie njira iria Wangui angiteithika through well wishers kana thirikari undu uyu unyitwo nigetha Wangui ahote guthoma. Ni kiria ingienda ni andu a wendi mwega mandeithiririe ona kana thirikari mandeithiririe hote kuhingia kiroto giakwa na ngateithia ciana iria ingi cina mathina ta maya ndiragerera. Riu kiria gitigitwo thiini wa family ino no gubocia mwihoko wao kuri thirikari oro hamwe na andu a wendi mwega ni gutigirira ati ni mamateithia niguo gukinyaniria kiroto kia mwiritu uyu. Handu-ini ya Kameme TV kuma itura-ini ria Thigio wandi-ini ya Marmanet thiini wa kaunti ya Laikipia, ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.